Nĩ hĩndĩ ya ũtheria wa njũĩ iria ciitĩrĩire maĩ iria-ini rĩa Nakuru iria kwa ihinda iraya ikoretwo igithereria cuba cia plastic iria-ini rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ ũgwati kũrĩ ũthaka wa iria rĩrĩ hamwe na nyamu iria cikaraga kuo. Kũringana na Catherine wa Bani ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maratongoragia mĩhang'o ĩno, tani 30 cia mĩnyore na cuba cia plastic ikoragwo ikĩonererio iria-ini rĩrĩ hĩndĩ ya mbura, na oro kiumia marogotaga kilo 500 cia cuba cia plastic, ũndũ ũrĩa ũthũkĩtie riri wa iria rĩrĩ. Our challenge with plastics is that they mainly come in through water, either through the causeways as the rivers, or when it rains heavily through the storm water drains, and of course the sewage treatment systems. Na ũguo guteo gwa cuba ici iria-ini rĩrĩ nĩ gucungiriirie ikuo cia nyamu iria cikaraga maĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie namba ya agendi arĩa maceraga mwena ũyũ. We have seen animals that have been entangled by plastics and therefore restricted in their growth, in nature, in their lives. Mwena-inĩ wake Christine kuuma gĩkundi-inĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ augĩte atĩ nĩ akoretwo akĩaranĩria na mbunge nĩguo gũthondeka watho wa kũgirĩrĩria ũhũthĩri wa cuba cia plastic hakuhĩ na iria rĩrĩ rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtambũrĩkana ta iria rĩa kerĩ gũthakara thĩ yothe. Hata kabla chupa kuja maji tulikuwa tunakunywa tu. Unaona bwana? Kwa hivyo lipi bora? Tuharibu mazingira yetu, tuharibu mazingira au manywesho ya wanyama wetu ili tufanye biashara au tunywe maji ya chupa, tuenjoy maji ya chupa. Riu makihinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nakuru kuhitukira gavana Njoro guthundura njĩra njerũ cia kũgirĩrĩria wanangi wa iria rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njitagwo Wainaina wa Kiarie.